Good, thank you muno githina mbere na kwirorera Inooro TV ni ithaa ria keri ria Inooro rucini ni twarikia kumuramura magatheti twina Njoroge wa Githinji ucio ni horo guthira nginya rucio Ngai atukinyiria na riu twi nderetine uyu ni umemerekia murihire wonjoria na wigithia wa migunda na turi na Fred Kahura ni murugamiriri munene wa kambuni ya wendia wa migunda itagwo Golden Dreams Lands Limited. Turi na kathini wa studio nigetha turore na turanie mahitia maria andu mekaga hindira mekugura broti migunda kana ng'ondu. Fred Kahura geithika rucini na karibu sana Inooro TV hindi no ya mbura. Thengiũ muno Kamau wa Kang'ethe. Niguo. Ndageithika muno na ngacokeria Ngai ngatho ni undu wa gukora uri na thayo. Ngai akumenyereire agutugite na riri wake. Amen. Ndaigua rucini rwa muthi wauga ati ihoya riri hoyaga ni Ngai amuhe ugi wa kota gutaura maundu maria mandike na Githungu mukahota kumataura na ruthiomi ruru rwitu rwa Gikuyu nigetha mundu uri wi hare muci akorwo agitaukirwo uria bururi uregariura na uria thi ikihana na maundu uria maikaire nigetha akamenyaga uhoro wigie mahinda na mathaa ma maundu mothe ni amu ni kuri mahinda moteti ni kuri mahinda ma kurima ni kuri mahinda ma kugetha maundu macio mothe ri nimo moroka gutumemerekeri koguo ndakuona ri ngaicokeria Ngai ngatho ngamenya no arakweroherie hinya tondu naguo wira uti muhuthu. Asante. Ndakena nya njitikiria tu thini wa ndagika imwe tu nyambe ngeithie muigithia mwiroreri wa Golden Dreams Land and Properties Limited otoguo Kamau wa Kang'ethe akorwa kwira njitagwo Fred Kahura murugamiri munene wa kambuni ya Golden Dreams na tuko kure mwana wa Ruiru BD House gorofa ni ya gatatu kuria ithui twitikiritio ni thirikari ni amu twina marwa mothe maokorwo tukionjorithia thini wa wira uyu kugura migunda tugacoka tugatinangia size ya 50 by 100 kana size ya quarter na nigetha we wi hau ugecaria ciringi yaku na ithui tugaku welcome kuria ugoko kambere thabari na ithui na thini wa ihinda ria mekena ya mutwe mwaka wa kana ndiragatha Ngai Kamau wa Kang'ethe ni undu wa aigithia aya othe ni amu matwitikirie uhinyaru-ini ria kore uhinyaru wa maundu ndirakwira horo igi maundu maya akwira atiriri Kamau ati kindu ni kwambiriria kiambagiriria guoya niguo ninaga ukia mucie no kanina thina ngakwira atiriri utiganu wa guoya no utiganu wa ukia ni umwe tu kiguoya noigua kiguoya kino kiria nyina no ti undu mo na mundu mukia mundu mukia ni mundu ucio utendaga guthie kwambiriria undu ni undu wa criticism gwitigira ukorwo akiaririrwo number 2 gwitigira kugwa number 3 gwitigira riri andu mekuga atia ni kuri kwaririrwo ni kuri kugwa na andu mekuga atia maundu macio matatu magaturia mundu no ukore ena hinya na mundu ucio mundu mukia to nginya kore na ena thina aca mundu mukia ikoragwo iri meciria-ini ma mundu ati nie ndikwenda nyambiririe reke manjagie ndirorere na mundu ucio aturaga onake ungirora andu aria matoranaga nao metagwo itindo iria tindaga mundu ucio atindaga itindo cia riri ni tukumuona tokuona Kamau wa Kang'ethe ai aragurire murau egukinya ha arikagira maguta naki ari maundu mau ri ni mo mathumburaga no we ndekundambiria ati nie thini wa undu uyu ri no nyambiririe na kindu giki nini njoe ciringi yakwa nyambie kurihaga o kahora Kamau wa Kang'ethe thini riria twari thini wa ihinda ria ithurano ri andu maruga atiri gaka ne gaitu andu makiuga twenda gwithurira gaitu gatwaragiriria riu ni gwagithondekirwo muhunguru na muhunguru nikuo kuragerwo muhunguru no athondekwo andu moragia atiriri riu karia kao gakumaririria ri umenye kuma theci miaka itatu iguka ri egutwarwo muhunguru-ini na tinti-ini ikaguurio kana ngari cikarutwo tinti twangia 2026 no riri na icete kambuni ya Golden Dream ri tukeyuria atiriri andu moragia atiriri nari korwo no nyane na kana gukorwo kwina kambuni tungithie twaranirie hamwe nao twambanirie nao thabari na ningegwatira kiu Kamau wa Kang'ethe tugiuka ihinda-ini riu na nikio ithu tuta kambuni ya Golden Dream umuthenya wa umuthi no ndirahire ndita director ati andu aria maigithĩtie hamwe na ithuĩ gutire mundu no mungiconoka ni undu wa kuria maigithagia
na kuria na kire tumendeirie. Number 3 na thabari tutwaranite nao ni rwake Kamau na ngera gacira kau ndagera njire atiriri mwiroreri rucini rwa muthi mutumia uyu kana uyu we marigiti ino twakorwo tuona haha uria ina giko no ni undu wa giko no arokire uria wikia buthoko mundu uria wa boda boda wi hari ati kambuni ya Golden Dream ni kuhete mweke uriku ati no wambirie thabari yaku na ndimacokere hahoro ringi no wambirie thabari yaku na kire wina kio ati Kamau ati atiriri no for example no na ciringi 1,000 we conductor kana we dereva eheria matano tigwo na matano ria matano ni ndakwa 50% ria 50% 50 maya magana matano ri thini wa mweri umwe ri ungikagia nguhe tukuhe account ya Golden Dream ungikagia o muthenya ciringi magana matano ri thini wa mwisho wa mweri ri wina 15,000 niguo mieri na Kamau akang'ethe ri wina ciringi 60,000 aya irongerereka mieri 8 ri wina kia kure mwana wa Malindi Precious Gardens twi hamwe na ithui mbeca icio still na interest atukauga atiri ati mbeca icio ni tugakuongerera mbeca cia kwere cigakinya ri niho kia kire tugakorwo tuikwenda na theri haha tondu rotironi theri ati haria mbeca ciaku kaigua ni ciakinya 200,000 tuna kia twende 200,000 tugakunengera tiri tugwikira transfer and I'm saying this and record this we hau mucie twina we no wenda kwambĩrĩria thabarĩ nĩ wetigagĩra kũigithia nĩ twakuhe kanya gaka ambĩrĩria na ciringi 500 kana ciringi 1,000 mũthenya kana angĩkorwo rĩhagwo ciringi 30 honokia ciringi 15,000 don't leave ndaigua mũtongoria wa bũrũri akiuga rĩu no tũikarire ũrĩa gũkĩhana tondũ gũtirĩ na indo tiga gũikara mũtũrĩre wa gũkenia andũ ikara mũtũrĩre ũrĩa we ũngĩhota nĩgetha rĩrĩ Kamau akang'ethe njiarwa ciake rĩ njiarwa citũ rĩ cigatũria atĩrĩrĩ kahura rĩrĩa wahirwo mweke nĩ Ngai rĩ igũrũ rĩgiĩ andũ arĩa kũnengerie ũmenderie mĩgũnda rĩ wekire atĩa nao tondũ Kamau it's not all about profit to gutaraga faida ona kuona mundu ni ateithika mundu ni onjoka mundu ni maharia gikiro kire mathie kingi true ni undu wake Kamau kioneki kia Golden Dream kiriha because kioneki ni gio gituragia mundu niguo ni tukarutirwo maundu maingi tukerwo ni ngeka no ru ni ngwenda Kamau tugikinyeria 2030 kioneki kia Golden Dream thaici Kamau andu 8 thini wa andu 10 ni matea mbeca cio makigura mugunda ni ndiririe muno ati tugikinyia 2030 tugakorwo tukiaria uhoro wa andu ana tukorwo turudicite andu aya moke hakuhi kinya andu ana kana andu atatu ni undu wa matua maria tutuite twa kambuni ya Golden Dream na itwa riu ria mbere riu ati gutire mundu tugucoka guga ati mundu mukia na mundu mutheni ni itemi ritu twa kambuni ya Golden Dream kunyitira mundu ucio nginya kioneki yake kinyanire niguo uri tungimwika ri ndakioe namba ino ya thimu 0718 00 44 55 0718 00 44 55 na hau niho ekwirwo nginya haria arikiraga ciringi iria 500 cio muthenya hau niho ekuhe account tia Fred Kahura account ya Golden Dream ndauga ati Golden Dream ni itikiritio kiwatho ukore kiruta wira uyu look at our history thigira thini wa website itu www.goldendreamland.co.ke number 2 igira thini wa uthuthuria thie nenda-ini cia TikTok cia Golden Dream ona thuthuria Fred Kahura no ukienda guthuthuria kundu kuingi ona thuthuria Fred Kahura na haha njukaga o hindi to emphasize na kuhinyiriria mwitoria turi naguo tutha kambuni ya Golden Dream ati Kamau liwe liwalo no nginya gukinya muthia wandu gukoragwo makilose mbeca ciao thini wa transaction ya mugunda guku fatara mundu umwe tu arugame no camba toro ugo na ni urugama no camba to ne rutaga igoti ukori indo ciaku kuria cithiaga ona ithue no nginya turugame no camba tuge atiriri ni uru muno Kamau ni nginya ri kademo thini wa mandiko ri ikora kirathimo ni giathie na brother yake ikiuria baba ni atio wanjika ikirwa atiriri all is not gone nginya rĩrĩa ũkamenya icoki rĩa mũrũ wa nyũkwa so kiuria ni atiri ni nginya ri
so at times is this ihinda nĩ rĩo rĩrĩ rĩrĩa kũmera atĩrĩrĩ nĩ rĩu rĩa kũrĩa nginya rĩrĩ kũrĩa moragia mũngĩthiĩ rĩ gũkũ namba nĩ 07 18 00 44 55 na mũndũ ũcio no tũmũhe catalog tũmwĩre atĩrĩrĩ tarĩu kambuni ya Golden Dream rĩ tũtanamera kĩrĩa tũmarĩhire mũthenya wa ũmũthĩ tondũ they are very eager nĩguo twamba kũmahe namba mbere twambe tũmere atĩrĩ tũkoragwo na kĩ project tũkoretwo nacio kama no tumĩte thabarĩ ya gũkorwo twendete mĩgũnda na tũkaheana title na thabarĩ ĩyo twanamĩaria ndikora kũmĩaririe mũno mũthenya wa ũmũthĩ no tumĩte gathabarĩ gaka rĩu ihinda rĩrĩa tigarĩte kana mwĩroreri ihinda rĩrĩa narĩo rĩ nĩ agĩkorwo thuthuria wa thabarĩ ĩyo mũthenya wa ũmũthĩ Kamau rĩ kambuni ya Golden Dream ĩna kũrĩa mwena wa Malindi Precious Gardens ĩrĩa tũrahingũrire phase 2 tũrĩ nayo haha tũrendirie phase 1 tũrĩ nayo haha na tũraheana title phase 2 tũrahingũra tũrĩ nayo haha ĩrĩa tũrendia 150,000 150,000 inclusive of title deed kĩaya gĩa 50 by 100 nakĩo kĩaya gĩa kuota rĩ tũkamendirie 240,000 no kũrĩ mũgũri wa cash rĩ kĩaya gĩkĩ gĩa kuota rĩ tũkamwenderia ciringi 200,000 nake kĩo gĩkĩ gĩa 50 by 100 kũrĩ mwena wa Malindi Precious Gardens rĩ tũkamwenderia ciringi 120 tũkoma hau Kamau wa Kang'ethe tũkaingĩra mwena wa Matu tuna project cigana tuna project igĩrĩ Ayana Gardens phase 2 ĩrĩa tũrendia ciringi 250,000 na no 50 by 100 50 by 100 okay nayo cash tũkamenderia ciringi 200,000 na mbeca ici nĩ inclusive of title deed gũtirĩ ciringi ĩngĩ ona ĩmwe na mũroreri anyite ndeto ici gũtirĩ ciringi ĩngĩ ona ĩmwe ũkerwo atĩrĩrĩ atĩ ongerera ya title kana yake icio ciringi 200,000 waruta cash nĩ inclusive of title deed tũkoma Kamau Atoko tukere project yo hii tukinekereria project ya Baraka Gardens phase 2 ĩrĩa hutĩtie rami no rĩrĩ nakĩo kĩondo kũrĩa nake njuge na kũkũrĩa mwana wa Nanyuki rĩ twĩna Nanyuki harĩa hakuhĩ Mutirithia Primary School kĩaga 50 by 100 tukendia ciringi 350,000 ndamba gũskip Baraka Gardens tondu kũmiũka twĩma Nanyuki rĩ twĩna Gorifa tũrendia 40 by 80 ciringi milioni 1 mbeca ici ciothe nĩ inclusive of title deed no rĩrĩ Kamau wa Kang'ethe mũthenya wa ũmũthĩ kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited kĩondo nĩ kĩandandũkĩte nĩkĩ kĩondo gĩaka kĩandandũrwo nĩkĩ Kuna gĩkũyũ kĩega kĩondo nĩ kĩandandũkĩte kĩondo nĩ kĩandandũkĩte he kiugo kĩngĩ wanjĩra kĩega mũno atĩ itindo kũrĩa matindaga gwĩtagwo itindo rĩu kĩondo nĩ kĩandandũkĩte kĩa Golden Dreams Lands and Properties Limited yes kĩroiga atĩ kĩondo kĩa Golden Dreams kahũra thĩinĩ wa kĩondo gĩkĩ rĩ tareke ambio namba ya thimũ 0718 00 4455 0718 00 4455 kĩondo gĩkĩ kĩandandũkĩte na njĩra ĩrĩkũ na atĩa good news korwo rĩu nĩ thĩinĩ rĩrĩa korwo thĩinĩ wa mohoro kwangĩandĩkwo breaking news mohoro ma hinahi kuma kwa Golden Dreams Lands and Properties Limited twĩkũmemera kĩrĩmwe kwa mwe kuma Inoro TV rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Inoro rũcinĩ atĩ nĩ tũingĩrĩte thĩinĩ wa mwena wa makutano Success Gardens Makutano is here with us now kabisa Success Gardens Makutano nĩ nyuaya ĩyo rĩu ĩyo thabarĩ nĩ moingĩra tũingĩra ngari mbathi cia tua ĩmwe kwa ĩmwe neretwo Golden icio nĩ cia Golden Dreams harĩa Makutano Junction Kamau wa Kang'ethe ĩrĩa ndaraca ĩrĩa ĩrakirwo nĩ wamĩona ũcio mũgũnda kĩndũ kĩa mbere nĩ ũndũ wa gũtaũkwo mahinda na mathaa tũgagũtuga na iburi nĩamu kũrĩa kwa Golden Dream tũrĩ atana nĩ tũmũtũkĩtio tana nĩguo rĩu camba nĩyo ĩno ũyũ mũgũnda kĩaya gĩa 50 by 100 cash tũgakwenderia 745,000 50 by 100 tũgakwenderia cash 745,000 naguo installment tũgakwenderia 795
ukaruta deposit ya ciringi 300 kama waka ngethe Oi. mugondo ni red soil Wow. ni mwega wa uremi mugondo uhutitie terekenya begwire kuma haria Makutano junction ri ona utanakinya factory-ini fara ya mbere mwena wa right kafara ka mbere less than a kilometer naguo uingire mita 700 twaria less than a kilometer tonde kinyaga wega kilometer niho gabara ka mbere ka mwena waku orio farafara iria ungiingirira hau egukumiriria warikia ukite na Thika Nyeri highway ri warikia karima kare kawarugaru ri warikia he kiganda kirutaga kiri hau kirutaga koto gabarabara ungiingira hau ya ukumiria mugunda-ini na gabarabara yo kama uri ni irekirwo rami tondu rori handu hacicokage na junction ri cicokaga riu hau thutha wa mugunda witu ri hari na thoko nikio turamita Success Gardens Makutano iria orori giturakwenderia cash 745 inclusive of title deed andu maraturithia atiriri tiga mwana wa Maturi tiga mwana wa Nanyuki tiga mwana wa Malindi ni kukungi riu mwe Makutano iyo na ndonire kuma riri hende ndari na kuu na ngithima ndonire kuma Ruiru bypass tondu ni ndi mu bypass guthie nginya Makutano ni ndeka 45 yes ina ngari very true nacio ndagika 5 nginya mugunda ndagika 50 wi mugunda gwa uhurukite uguo ona no umage kuu o rucini no gathukuma Nairobi no kainuka hwaini wega biu aya tondu we waikara ta mundu mwe ta ndora maikara Kiambu kana ndora maikara bypass mona wa muhuru mona wa Rwai magioka Nairobi tondu we ni undu wa barabara kwarama mithire kwagira tondu Kamau andu magura mugunda ni undu wa maundu matiganite mugunda ndakwa ni red soil mugunda ndakura urigicirio ni aikari 95% mwana uyu no uhoe ruhio mwana uhoe nyundo mwana no uhoe banga mwana wake no uhoe thururu koguo we urigicirio ni aikari we ne utaingirite mugunda uyu tondu tukauhingura muthenya wa Saturday ino deposit ni ciringi 300 icio ingi tugwitikirio hekwa ihinda ria meri 6 no riri kamu gwaka ngethe kahura tondu ni ndigiokire mucii wa utugi na utana ri tuhe offer nikuhega ugaika reke tumuhe offer tuhe offer muguri wa cash tukumwenderia 730,000 niweheria 10,000 na ithano Kamau waka ngiri 15 ngiri 15 ni njaga we ni njaga weheretie ni no tari atiriri Kamau oheta mundu ngiri 15 ukimutaithĩtie aya ukirihite nyumba iyo ni nyumba na kuria gicagi cio ni mburi igiri ni wega na kambirie kurera kana agure twiri na gathenge kamwe agicoka December ri akorwo na ruru riu na akaruta thini wa mugunda ona oikerete hau cash 730,000 yes ino gitagwo atia installment thikuhute tonake tumuhete hinda ria kwigariura uria kwenda kwa ihinda ria meri 6 riu koguo ri installment iguikara uria 795 745 yuma kashi 795 yuma installment niko toka 730 riu koguo ri muguri uyu wa kashi ri ona thini wa 795 ri agoka 730 ri ukimuhe 65,000 na mbeca ciake ni inclusive of title deed utiri ngingi akaongerera title na wega reke ngwire wega Kamau thini wa mugunda uyu wega umwe aria magathi Saturday kindu kia mbere makamba gukora mugunda ucio magakora tuirigite wothe ugakora mwirige number 2 wega mugunda ucio ni fully beacons ni ugakora thini wa mugunda ucio kwina nginya mai koguo ri no nyende muigithia oe namba ino ya thimu 0718 00 4455 0718 00 4455
Good. Riu ri mundu etagwo Murage wa Jimrad Security anjira ni akuigirira anjira hau ha makutano success akiri hega muno no ta njuriria kahura ena title ready. Thank you. Tondu Jimrad ni akuigira ni ndimwe. Yes. Iyo ni araigirira. Kindu kia mbere twihotanire na njokere haha wamwita wa Jimrad etagwo Murage wa Jimrad. Murage wa Jimrad. Tamba umenye horo ye Golden Dream ni kindu gitagwo title. Niona ukwamba utumirwo wambe wike uthuthuria na ngwira atiriri Murage wa Jimrad hamwe na mwiroreri ithui thini thutha wa thikũ 30 thutha wa thikũ 90 because title processing is a process thikũ 90 tondu ithui turutaga title ithui transfer title ithui wira itu no gutigira maundu mothe ni mahanika ni ugakorwo title thini wa ritwa riaku thikũ 90 thikũ 90 na tondu thikũ 90 utare kuma riu waigirira ri ukanjuri ingigacoka hari ugatumira kamwe muri atiriri riu kurathi atia o haha niguo we ne jone ko deliver. Good. We have done this before no ucio tundu wetu na guoya tukiwaria ona ici kuhe maundu maroka ni handira guka ndameire ngirire faini ndira kwa gutonya hothiini aya ni twarikie na makutano ni yoyo Kamau ni kuo kou riu 730 kuri muguri wa cash koguo akire kururia bas iyo bei akire biu atiriri ndagika 50 kuma Ruiru bypass ri koguo kuma town ni Nairobi nginya hau ni ithaa rimwe aya manoria twina kiki ngiri ucio horo we utuire onyararitwo ati nduri hanyure nduri gateri gaku ri we utuire wikomboreire na no wega ri wina kahinda ga kugia na handu ngita haku we utuire ati kwanyu gutikagwo gikaro tondu we kuonekaga for example mamu wanyu ahikire nawe reke twaririe andu akama maririe merema andu wahikwo nawe woneka kari we ukahoria mwaki reke ngwire ndungate mugutwo mwana wa Jefitha ari mu maraya kada yake kana mwana wake Jefitha agicoka kihikio ni gitonga thini wa second Kings 11 Jefitha arikia kuhika ndi gukora maandiko mau arikia kuhika kuria agitiga umaraya akihika akuhikio no na hikio ni gitonga haya ahikio ni gitonga kia muruta bara kia mwira riu weri tiga biacara yo uka uikare gwakwa na magia ciana aya kimwona giki gikuru ri na maraya mutumia uyu ika gitonga kiari ke kumuhikia ri amuthi ni murarekia muno toyo kaura kiari kanira ndeto icio ri kimure giki hikitwo na kio ri gikiploterwo kia Jefitha gikirotiri we ndukugaya kundu kindu guku guti na igai ikingetirwo ni ndu igai Kamau akangithe oi mai no riri taigure maandiko maugaga thutha mutheri ri gukigia thina thini wa itura riao mundu uria tu ungiamarutire thina-ini magithie makimukora oria tu maingatire kimona kiria kia Jefitha kiria kiahikirio na mamu wao meririkana ari ki maraya ari mu maraya ari cehura kiu kimwana kiria kiahikirio nakio nikio kia resolution we woneka wahikirwo nawe kariwe thina mucio ucio we tondu reke ngwira ndu Kamau kiu kiahikirio nakio tikio gikuru no kiagara mwana mukuru acha da kiagararwo atone hika ayo mwana wake ri gutikana mukuru acha gutigethi uguo jamba icio othe cikibanga gikaro cikimura we enda toka huku toka ona ndure wa guku toka hata hatukujui tunajua tu mama yetu lakini hatujui mtu mwingine haya mamu ndari na uge ona hikite kimona kiu ri gwagire thina tondu kwagire haro itura ore mama ingatire ukirikana reka tugira mundu uria no amenya oka amoririe atia tondu muokari ngoda kumuria undu umwe nguguneka ki no mamucokire makimwira atia ugutuika munene witu gutuika munene witu nukuga atia igai riothe no rigaya no kugaigaria family. Number 2 we no gutuika murugamiriri wa ndurire itu we wanyararirio kwanyu we woneka kai utakire kindu kainukia we woneka Nairobi no kuri muthori muthaga ati mokuroraga uguo makarora we ndwina kihariro we newe aciari aku marikia kuhuruka mukingatwo kwanyu
mukiro guku gutire kindu ni ya baba wanyu na mama wanyu magikara gikaro na magikuigata inyo maigatirwo ni in-laws kwanyu we turarire mutumia wa Ngoria na mutumia wa Ndigwa uri haha ukigatwo kwanyu ukiro gutire kindu kagaya ukiro kwa muthuri waku gutire kindu atigire maundu maya mothe ukamakutano 07 18 00 44 55 turikie na Baraka Gardens phase 2 kabisa turahau kama uri eh tugacoka rikore mwana wa Matu neguo Matu Baraka Gardens mako matu maire tu kana manake maya ndakuriria atiriri anake na ire tu cio mahikanirie to ndathire na kungero ate guku ni matu manake na guku ni matu maire tu na riu anake memono na ire tu memono yo makihikani gwetuka matu ma family riu ni amwe gitwire horo uyu Matu Baraka Gardens ni gutigaririire kuri ona kindu neguo na mugunda uyu Kamau ni kuo guku ukomeire rami ni ndona andu morai ukomera rami ni kuga atia kunu gukomera rami ya Kivandini Masinga bypass mugunda uyu tukawendie ciringi 400 githimi kiriko 50 by 100 na then washi 400 ri this is inclusive of title deed ukaruta girigana rimwe icio gitwa gwitikiria urikorwo kirikia kwa hinda ya mieri 6 kama toima Matu togira Kivandini this is now Kivandini Masinga bypass nona kuna masukuru ungikoro kama na Masinga kuna Musingini kuna ko no ithe ndogwithie kure guothe kama uyu mukawa wa kiriu witagwo Traveler Street Resort uyu no muigithia kama unaona hale thutha naona muti uria uramunywo ukendio kure jawafu ndawona hau ndawona muti wa goro muno ndikwenda kwanira ndukamunywo anake aria mahikanira ire tu kuria ri matigathi kumenya hau hena utonga undu wa manya tureka thini wa mugunda uyu ni turawenja mai ica ikuhi tweterire mbura ikie tutofore mai hau ni undu wake Kamau because this land is good for commercial speculation and also ready settlement ati mugunda uyu ni mwega ungieka nyumba cia kurutira wira cia ukomborithia mugunda uyu ni mwega wa kuiga uhorere ugathondeka baita na mugunda uyu ni mwega wa gugakorwo thutha mutheri kana wa gukorwo ugiseto ni kuga ati no uthamire hau wajia ugia na uikaro ready settlement no uthamire hau kashire ne 350 inclusive of title deed 350,000 cash inclusive of title deed Kamau mugunda uyu uri na title theria hau niamu company ya Golden Dreams Land and Properties Limited twendagia migunda ina title na njokeri tondu mahinda maya guhingitwo thukuru ri kuri na andu metagwo arimu taru kuria mwana wa Mutuma ni turi na arimu megwitwo nimo kuria Mutuma na Mutuma primary ni ngucaragia Kajambi primary na Mutuma primary ni maratwitite maratwira atiri tumwiro riri kuihinda tugatwara ni nyuko ihinda tukamuthuthuria no menyereke ngure kindu gutiro ndufane Kamau to ko interview ni mwarimu tu watuthomithirie ona maundu maturari ti mwarimu koguo mwarimu gacoka aguface akwera riu he ohoro twi nawe imwe kwa imwe na marakena muno na ndimacokerie ngatho ona ikundithia ciothe citwitite tuko tukimathomithia ndimucokerie ngatho muno na kuma ngoni citu gitire tumwendete na ndimwira atiri you can never and you shall never go wrong by investing with Golden Dreams Land and Properties Limited Kamau migunda itu yothe nikyo ndaiga iri na taituri tondu thini wa mahitia maria andu ingi mekaga thini ria mekura migunda ni kurigo maragura ki ona ne kuigua karitha yukaguraga reke ngurire Fred Kahurai ni undu wa ni mwanake munini hota kwirugamia mahinda mau ni mathiru uhoro wa ati reke ngure tondu ni ngania ika uthuthuria na kinyi gura undu kindu kuringana uria kwagireire na wiki uthuthuria na kuiganira kwa ngoro yaku ni ndukagura ni undu wa tha ithu twatwara andu mugunda ri aika uthuthuria nginya kuri andu acio me hau acio maturigiceirie mori atiriri handu hani muri guhena ngui kundu ukuhana atia tondu maita maingi wana njuria kuria mona wa Malindi Precious Gardens turendia 50 ri ikifikiaga 50 by 100 ri aikaria kuma tuyukite ati I can tell you Kamau thini wa aikari a Malindi they are the most peaceful
ndiratungana nao. Haya, good. Tunarekia mwaka hura turikie. No to recap ko guothe watwira mwena ko kuma makutano na njira nguhi na ngorie ri ukoragwo wika kwa kambuni no wika we ni we murugamiriri na we muruti wira tuku aca aruti wira ningi kama muna andu ingi wa mbere nyambe ngithie chairman ogwitwo Bwana Kagunda ni muthuri na palipo wazee haparibiki nini jambo no udaraga kama wona ndino cia boss yo ri ni muthuri uria twi nake hau etagwo Bwana Kagunda na ngihura ni muthuri ri ni mwete baba nginya ria keri ndiroke na muthuri ukina miaka makiria 70 ukiambata mundu ina uge muingi mundu ina uge muingi twikarite nake hau ni muthuri utari miario mingi twikarite nake hau ri aragio kahora akaja kahura toneka mahitia hau gabere mainde maya mako maritaya ri ni ngwenda tutikana cokera mahitia mau kanjira murio noraga maundu maya i tondu ningenda wikarie ta miaka yakwa ru ungiona muthuri yakwira ogwo agikore hare hakuhi ri ni araguteithia aragutara agacoka kanjira atiriri ndakunengeria kamute gaka no camba ucio ri naguo ru thi utwikanie mbere igira githaka haya ucio ni umwe twina chairman twina CEO ugutwa Madam Wambui Mwangi yari hau tunarutia wira kwina Gabu no ukoragwo pilot ni kuona we dereva yo no pilot wa Golden Dreams no pilot wa Golden Dreams gutwara andu haraka na amenyereire mitaratara yothe ya barabara ni undu maundu maria mari kuo agakimenyerera mithiire na ubicokere ya andu acio nginya mutongoretie turi na aruti a wira ingi turi na manager wetagwo Alice twina muruti ugwitwo ndimone moraga ni ndamona mweriri kwi makutano ri mekirite kiria hudi cio thaka muno cia Golden Dreams ni acio the kama waka ngetheri turi nao hau ningi twina John Kinyanjui twina John Ruth twina Ivy twina Eunice twina Esther twina Kabi twina ogea reception wetagwo Gladro Kirago acio the haya good turikia turi anini no nigwe wira itu ni uronekana ndakuria kiuria kiu nigetha njikire mukonde na mwiroreri agie na mwihoko munene na ndimuongerere urume wa ati nduri wika ndi kwa ndumendagia maraika ugakoragwo ina fatigue na maundu maingi ndegura makiuga atia gukunekwo hakiugo kirahuthika thiko ici ni marakunekana muno ni guthingwo ugakora ni wekwa no riwe mwikambuni na mukoragwo ku Ruiru Town BD House gorofa ya gatatu neguo Ruiru Town wakinya Ruiru horera ri menya ni wakinya muci wa Golden Dreams bas niha BD supermarket ri tu hau gorofa ya gatatu waigwa BD aithu acio hau gorofa ya kaigana ukaingire yake ri ando kathitonya mbere igira gorofa ya gatatu hau gucemania acio ndakugwetera ona wahura thimu no ya 0718 00 4455 ti Fred kahoro kuoya tondekire studio twena kamu wakangithe acio ndakugwetera ugu na raini ri nio mekwamukira na mena wigiririki o kwenderia project icio waje tweka recap ndake mwetu na ndigakire kahura mathati mega nturo ingatu thank you thini wa kiria turi nakio thini wa kiondo gitu na ndaigwa kiondo gitu ni kiandandukite na uhoro mwega kuma kore kwa Golden Dreams Land and Properties Limited ni atiriri ati twina Success Gardens Makutano na Success Gardens Makutano ni ndagika 45 kuma mwena wa Ruiru na ndagika 5 tu kuma junction ya Makutano ma Mwea hau less than a kilometer na mita 700 kuingira ukaigira thini wa mugunda wina red soil wina aikari mugunda ucio nginya wina miti wina maembe na wina indo njega muno mugunda ucio kwa ihinda riri mohoro maria maranginya ni ati ni urikitie kuirigwo koguo aria mekwenda guthie kuona namba ya thimu ni huthu muno ni 0718004455 na tugathie muthenya wa Saturday ino ya na ngwire atiriri mugunda ucio turawendia 795,000 na kukure muguri wa cash tukamwenderia 745 no ni undu wa offer ya muthenya wa muthiri no wahura namba ino ya thimu ya 0718004455 ukandaigua offer ya 730,000
inclusive of title deed na mũgũnda ũcio ndakwĩra nĩ mwega mũno wa kũrĩma wa speculation wa gũikara hau atĩ we no ũthamĩre hau nĩ amu kwĩna maũndũ mothe na kũrĩ mwana wa Matu Baraka Gardens twakwenderia 400,000 mũgũnda ũhutĩtie rami twakwenderia 400,000 inclusive of title deed na kũrĩ mũgũri wa cash tukamwenderia 350,000 maũndũ maya mothe tũcerere kũrĩ mwana wa Ruiru Town BD House gorofa ya gatatũ tucere thĩinĩ wa Ruiru Town BD House gorofa ya gatatũ nayo namba itũ ya thimũ ngĩrĩkĩrĩ nayo nĩ hũthũ mũno nĩ 0718 004455 kuma ngoro-inĩ yakwa Gĩtina niĩ Fred Kahũra na kambuni ya Golden Dream nĩtũkwendete kwendethirie ihinda rĩega kwendethirie mũthenya mwega kamwe wa kang'ethe gũcokeria ngatho media yothe Inooro Rũcinĩ nĩ ũndũ wa kũnyamũkĩra kũrĩa kwa Golden Dream tugaga atĩrĩrĩ Golden Dreams Land and Properties Limited it is your home your comfort asante na niĩ ngoiga tita gũkũ kumaguo